Esi uyurona haha SK agetumirira haha na ihuri thaisi atuire ni ria rohori neigana mangitikia maviu atene roho nyonia na guoko neigana mangigia njika mundu kigia dauti na roho nyonia neigana mangithama kanitha tondu hena mu priest mwe na ihu nyonia ide bora mwagitigara ni uria mwikiria honoku stahaiga jota gigithabarenge koda do priest marasiara ure weru kaide mwire muhetina mwana ni utamo ikore manemo makanitha tondu ngamwire tu na ihuna ki ake magaciarira mucii nyone woneke ngai oneka ni gugithama gwaku yora githamire kanitha tondu mwiru turainagia haria na ihu gwaku magaciarire tu atatu twana hau ugithame akwanja kamwe thura ni rona ni ona tiga guko biyo thura ekararegera mwena wa nduthuki isioro kararegera tua nduthuki-ini ugo na neighborhood gathi gucera ni marakira na we wete igaguka tohorota kangituthura birthday aka gaikara guko murigwa bounce kaza ya botua ero se murigainie kwa mpole ngai ni ari thigi kende murare ndenda kuga ndenda unjire atiriri uyu ni Maria TS Maria ni ainukire hwaini umwe agikora nyina na ithe to ndari muhiku na ihu na nyina ni aramuria Mary ihu gwakwa ni riao Mary tajirai Mary aratariria atia wewe nyina wa Mary no witikie ni roho kwaja ni wa nyumba ya thĩnjĩri na mwariguo ni okana ihu na arakwĩra ni roho ni arahenania ihu mapio ni riao ai riumete ku kwe mwathani riumete kwe roho naguo na Maria ararugama na ground ni mami ndio mundurume ona ohana still ona nyina can't believe nyina aramwĩra ndaciarĩtwo 1942 ndire ndaigua roho ketio kwenda huko ate roho koja kinya showe ore atuetwo Mary ni atembere na ihu riao ndaciarirwo 1885 ngigithio kerera ne father wari muitariano wetagwo fendereki onduando ndire ndaigua roho ikitemetigwo yo ne waganu ena guo kaigirira roho neiba makauga ne kwaya ici mathiaga ne kesa ici cio tuko gutiri mundu ngitikirie kinya tatawe roho ona nyina ndio kimuria ringi eithe ona Simon kiritu karaka kukage kwira ni roho ithe tukagucia hukoria maito ta njokerera tondo hire kiremba vote thiri koreto na roho ri tana igwa nginya migambo na roho muikaire atia na roho kai roho ageire mwiri roho ndirenda kumwira mwirute igukiraga ngai ni ari thigi na tungitikira kurehe ihinda riu thaici tondu Biblia ndiaritie Maria went through pain, through rejection, through discussion, through gossip, through rumor tondu nima gutire mundu taretekia ona Yusufu oikio cio ti mutheru marabangite kuhikania no Yusufu ni taratengerire tutingetekia ni roho no kaire tu no kararugama ni roho wira uyu ni roho tajira ikanitha wa thaisi kongekora controversy ihana atia ni akuhe roho andike statement kwa DCI roho ashikwe ono ngeigwa goteka kamatwe anaharibu watoto uyo roho matiangia roga meuge kanisa hizo sinyaganywe barua na huyo pastor wa hiyo kanisa shikwe roho Damaji arugate kama roho hata jireta polisi iliyo karibu hiyo kanisa ivugwe lazima roho ajitokeleze
ucio rutite wira uyu ndakwira u no ihure ti arogamire tondu ari andu maroiga Ngai ndarogamirie project Ngai ni ari maundu make wona mundu handu tiga yes that's good urenda kunjira uyu angira ciarinde wa youth ni riau angira ciarinde wa Dibora ni riau angira thuria kanitha ni riau how can Mary justify this in today's church? Kanitha uyu ira andu oiru kanitha uyu ira ma magistrate mawakiri na ndo FBI DCI wachunguzi Ngai ni ari thigi muiretu uyu nginya we mwene ni arauga na kanua gake ingegea ihuatia na ndiwe mundurume kira we onawe hii mdomo chamaza mudogoto Zakaria ageria kwagiu na roho kugeria kuga hende mukoro mutumia kwa ni mukoro tungigia mwana atia erirwo kanua kau gakire gaka zip your mouth ta imagine tare unie nyume ha kigongona ine hingeirwo kwaria haha nyume na guku neigana matangiuga na gwithahia ni aniko ni Ngai karahingeirwo hau iguru niaritie muno ri JJ nake haha ndakionagio arahore irio hau uguo araria na moko na tuma nake memburi areko niguthaka na Ngai ana ndangirathima ngari ana ndangirathima ona anyararite Ngai kunyarara we niguo meigirire mena kuria na sa meitherwo ringi muno nake aronirio ari aronirio maitho-ini ma ciana kwanja ciana ciake nicio maku toyo mukuru araugire ndagakinya kanitha ndakura andu mangiaria no mundu wakiririo ni roho ha ndungiguithia andu atia ni roho mugukararanagia nikio ndenda gukura from today ignore people